Roreri wa Gikuyu Eastern TV nindakugeithia muthenya wa muthi na ndagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu ni nyonete kuma video ya kiambiriria twina muiritu uyu witu ni mutunyitite guoko muno. So ndauga Ngai wa muoyo aturia murathimaga na muendelee gutufuata. Nitwamukaribisha muno haha Gikuyu Eastern TV na niraririkana nitwaugire nituguka na twendelee mbere na rugano rwa ng'endo aturikirie atwire akinyire ku kana gwathire atia na tuga no nginya tukahingia uria twauga tondu twi haha ni undu wa inywe. So reke tukaribishe mugeni witu wa muthi ng'endo we mwega kwega biyo twatigana ri maisha magutwarite atia niracokeria Ngai ngatho ni au anginyitie ni sawa sawa ni twakena muno ni undu wa gucoka haha Gikuyu Eastern TV wigue wi mucie na twakwamukira na wendo muingi muno wa Gikuyu tondu turi andu a nyumba ya Mumbi na ni twendete ageni. Ni ndiraririkana muthenya uria twatiganire haha ri ni twariri maundu maingi muno tugitigirira no atuhe rugano rwa cucu tugitigirira no atuhe rugano wa uria waturaga kuri okomaga nja ni watuire maundu maingi muno na ngona andu ni makwiroreire muno na ni njui ni womiririe andu aingi muno hau nja na ni watutigire twatigiriire haha tugire twatigiriire ni wari na mwana na tutiari ndwatuire kuria mwana uyu ari kana atuire ku ni twatigiriire ni wari na muciari na ni waumire kuri we na tutiwe kana muciari umwe akinyanirie ku no nyende utaririe andu at least mamenye ginya kana gaka Ngai akurathimire gaka wagiginya na kuri gatuire ku kana na muciari wa kuingataga ri mwakinyanirie ku kana atuire ku wiigwe we muci muno geithia andu. Thank you muno nindakugeithia muno mwiroreri wa Gikuyu Eastern twacoka umuthenya ungi niguo tuthie na mbere na rugano ruru na ni thank you muno ni uguo supportete Ngai aro mwika maundu mega thank you. Riu ri kuhana uguo ri gwiciria riu ni turaririkana ni watwirire uhoro wa ni wari kundu guku wenda kurutwo igongona na agikinya handu ukiuga ni urenda guthie nigetha we ukireire tu ni urenda kuma uthio ukandikwo wira wa nyumba riu ri twire kwathi kwandikwo wira wa nyumba uria gwathire kana wagikinyire kumaithia ni ndaikarire na iretu acio witini na Jerry kumbanana ni ndaikarire muno ngiona tondu mwana wakwa egicagi na ndiamerite ni na ndendaga mwana wakwa aingire cukuru na riu ni ndaonire ndamerire kenjethe wira wa nyumba makinjira wetha wira wa nyumba ni uguthie guteco muno nduguteco ringi ngimera atiriri Ngai ni ekundeithia tondu gutire wira ungi uroneka ri ni nguthie kuruta wira ucio at least tuma ote gwiteithia muturire-ini. Riu ni njikarite kwene ndendaga muno guthikiriria Hope FM ni ndandikaga namba nyingi cia ini muno na Kameme FM Kameme FM ni kuri mutangathi wario watangathaga every Saturday ari againi muno omuini mweru every Saturday akamoji na akagwa story yake. Riu ndandikite nyimbo cia ini aingi muno no muthenya umwe ngiuga ngiandika muini ucio na ngiuga atiriri katie nyamba ici ciothe ri uyu niwe ngurira ngimurira thimu ngimuria atiriri nie njitawa nditawa ng'endo na ndiraiguire nyimbo ciaku na cia ndathima muno na ndiraiguire story yaku ya njaka muno ya niraire tumaini atiriri no ndware studio ingiuka nie no nyendo ndware studio tondu nani nyandikite nyimbo no ndire na oti wa guthie studio riu ndaurira muini ucio anjirire atiriri tubangane tondu mutangathi ucio okaga every Saturday tucemanie thaa 7 tondu anjagia thaa 9 tucemanie thaa 7 na kuu akinjirira na kuu Jambe sijui na kuu kwa Kameme FM. Riu airitu aya ni manjirire atiriri tuguthie nawe town turuta wira yakinya thaa 7 ri tugutware tondu tutingireka uthie moko-ini moru ningi ukone uru tondu ni manyendete muno airitu acio na Ngai ni ndimacokagiria ngatho na Ngai amarathime aria mari. Riu manjirire atiriri twathie wira-ini kwa aria marutagira wira ri wakinya thaa 7 ndaurire muini ucio akinjira tucemanie na kuu anyitithanie na mutangathi ucio tugithie tukinyitana na mutangathi ucio na mutangathi ucio wa Kameme akiigua rugano rwakwa na akiigua kinya kuria ndiraikara bando ndire yani gukira njikare kundu na ndiraruta wira ri makiona manjethere wira wa nyumba
riu mutangathio ni twathire kinya nake Kameme na tugigeithania akindwara Kameme show yake na akira andu atiriri mwiritu uyu kwa nao ara airitu aya araoirwo ni andu street-ini na riu ndari na gugikara na ena nyimbo ciake na ena nyimbo njega muno ni anyinira nini na ndenda nyimbo icio ciake riu no nyende tumuteithie arekodi nyimbo ciake na ngeina nini Kameme-ini na ngigeithania riu mutangathi ucio ni andu ni matumire message muno matumire message muno ku Kameme ni mani tuguteithia mwiritu ucio ni tukumuteithia tu connect twire muthenya uri arenda warikia kumainira rwimbo magikwenda maruthikiriria ni rwimbo rwa Gikuyu rwari rwimbo rwa Githweri riu ri ni maugire ni mekundeithia na mucero akiuga ni sawa so iyo ingiri ni tugoka nake tumenye uria tukumuteithia no twarikia au ri mucero uria ni anjirire atiriri ucio mutangathi anjirire atiriri no tondu nduri andu aguikara reke gwethere muini ni muini njui wandikwe wira wa nyumba out town na ngimwira ati ni ndire ndukindware studio mana tondu njira ni oneka akinjira ati ona tugutwaraga studio ri studio no nginya tugutware na rekodi no tondu nduri wa kuikara kava uikare andu onage ciringi yaku ona ugota kwigurira ona kiratu ona nguo ngimwira ni sawa riu akiefea ya gucoka kuria ndari akinjira bange muthenya uria nguka tucamanie town ani connect na muini ucio na ndabangire nguo ciakwa na ngiuka tukicamania na muini ucio ndathire ngianjia wira na muini ucio akiuga ni mekundeithia no tuthiangire ndamurutire wira wega na ni anyendete muno ni anyendete fiu riu ni ndatinda ngira muini uyu atiriri nie mari onokora ndirakurutira wira ri ndwari studio tondu ndiraigua kiheo giukiki thiini wakwa ni ndiraigua tu guthie studio ndathikiriria radio ni ngenda nyimbo muno niu akinjira atiri ni we nitugutwara studio no turabanga niu mutangathi ucio ni ndamurire thimu akinjira atiri no turabanga gutwara studio no nginya urekondi nyimbo icio na Ngai ni egutwara raiu tuthiangite uguo ri niku muini uyu ri ni anjirie yani unaona ngoma naona Ngai ni athondeka njira ni athondeka njira ndeithio na andu Kameme ni mauga atiriri ni mekundeithia fiu no ro ukingirira mutumia uyu muini na ni auga ndamurutira wira mwega fiu akianjia kwe uria mutangathi akianjia kumwira athi na ni amwiraga mwiritu ni mwega ni mutheru muno riu kwathire andu akianjia ningi kuga tararuta wira wega yani akianjia kuga atiri uyu ona ni ngumuruta gwakwa ni ta akianjia kunyingirira akianjia kuingirwo ni rumena na ti kwenda gwake I think ni ndiwe niki yani ni kwa oria Ngai athondeka njira kiundu gigoka Ngai athie guthondeka njira vikwazo yani ugatura na vikwazo muturire-ini oriria Ngai athie guthondeka njira kikwazo gikoka riu ni anjiria kwira ucio mutangathi uguo ni twathire uguo tu tugithie ngikara kwa muini ucio no ni kwathi ni ndona ndaojaga Citizen TV Citizen TV kwari na group yokaga every Saturday wa thainyanya mari kindu gietawa kipawa satu riu ni ngiona urio maratangatha makerira kuria kuri na ku KBC Kenyatta Theatre uko andu mathia kwa act ni ndathiaga kuma ni ngaona andu makiact makina undu ucio ni urathumbura ni ngakena muthenya umwe ni ndathire ngira andu acio marainithia atiri ni no nyine ngithie ngehwa maiki mangeina ndainire a cappella song makinjira atiriri na ni uraina wega muno tondu ni ndainaga kinya andu othe magoka kuigua uria ndiraina ni rwimbo ruriku ruru wainaga no ututirie hani nigetha oneroreria ituma maigua uria wainaga ndainaga rwimbo tondu indi yo ndaumite oro wa election 27 to 8 hapo ndiu ni ndainaga Wakenya tupendane ndainaga tupendane hewa Kenya tupendane kama vile Mungu anavyotupenda sisi yani nderaga Wakenya tupendane kama vile Mungu anavyotupenda sisi unaweza aje kusema unapenda mwanadamu unapenda Mungu usiyemuona na umpendi jirani yako unayemuona kila siku sasa nawaambia Wakenya tupendane tuache chuki undu ucio wa gucinirwo ni watumire menero wa bara riu nikio ndameranga Wakenya tupendane na makijira atiri Citizen Saturday yo ingiri twina mashindano
thio goka na ngiandikwo list-ini na amwe ni marekodete nyimbo ciao riu ni kwathiaga acapella kwina group ya acapella kwina CD kwina aya poem kuwa nini poem ke ni acapella ri ndari umwe wao ni ngiina acapella song iyo song ya tupendane na ngicinda aya ni wacindire ki niki mwaheagwo kana niki gwathiana mbere methaga ni talent maukaga kwetha andu aria mena talent na ngicinda na andu acio makiuga atiriri ya Citizen na ngicinda kinya ngiheo certificate ya Citizen ona umuthi certificate iyo ya nyumba nduraga nayo ya Citizen. Andu acio makiuga atiriri wow you have a talent, uko na talent na unaimba ukiwa umejitolea ndani ya moyo na tutakusupport. Na makiwa ni ni support na makie namba na ngiandika namba ciao tuthiangite uguo ri kipawa sa tungiona ni anjia ni ndirareo riu ndetha namba karatathi kuria ndethire ndaigire namba ciao ngiciaga ngiaga namba ciao biu nona riu ngai ningi ni ngura njira ingi. Imagine Citizen TV andu acio maugite meku support tondu ndi no karatathi ka namba kora riu na njira iria ngai akuingurite ningi ni ora ino ningi akameme ni ora tondu mwini nake ni andutire gwake na nie ngiuma ni ndaumire gwake na mutangathi ucio ri ndiari na namba yake nake namba yake nake ikiura nona riu tondu ndi ku ni ndamuragira thimu kamura mundu are studio akanjira tu ni mekundwara riu namba ndauthagira namba ya mutumia ucio anyandikite wira riu tugithie uguo nie ngiuma ngithie ai mutumia twawaine nake au ngithie ngirara gwake makindwara kwa bureau ni kuri andu aria mandikaga house girl ngithie kuu kwa bureau na ngithie na ngiona wira na twari airetu aingi na ngai yake kibali ndashu mutumia ucio okire akiwa uyu niwe ndirenda na ngithie ngimurutira wira for 1 year ngimurutira wira kama for 1 year Kasarani no ni ndathire uguo ri ngiuma kwa mutumia ucio ningi tondu ni ndethirwe wira kundu kungi na ngiona wira ucio na ngiona ucio ni mwega na ngiikara wega au riu ndikarite ndutite wira guku ri ngiurirwa thimu ngirwa atiriri ati mami wanyu ni murwaru nderwa muthi athithie rucio mami ni murwaru na ngiraya mayandikite wira atiriri ati nderirwa atiriri mami witu ni murwaru makijuria atiriri kawena mami ni kumaka to matire makuona ya merite ngimera atiriri ndi na mami na ni rugano ruraiu no ikaraga Isili akimakijira tondu ni watwira inda riu riothe ni uri aciari ni uri mami wanyu ngimera ni rugano ruraiu no reke tu moe rutha rucio thie tu ngamuone tondu ndaurira thimu ni murwaru reke ngamuone nie ndaikarire muthenya ucio ngithie Isili ndathie Isili ngithie kumba na mami ni akuite harwarire muthenya omwe tu na agikua ona kwana uguo ri nindaririre muno by the way nindaririre muno ati mami ni akua na onokora ni andecire ri onokora ni anyingatire ri inaambiaga damu ni nzito kuliko maji onokora ni anyingatire nie tondu ndina roho wa Ngai ri nindamenya ati kwenda gwake no ndamoyagira nindaririre muno mangiuga kama ekoro Ngai urendete ndimumenye niguo akue ri nie ndire na undu gutiri undu ingika na ndingihota kumucokia moyo. Let your will be done. Wacha mapenzi yako ifike, wacha mapenzi yako ifanyike. Tugithie uguo tukiobolesa ni twamutwarire kwao mucii kwitu riu kuria ahikite kana kuria umite kuria aikite kuria ndatecirwo na riu nie ri ndathie ri ni twathire na sister yakwa magiuka tugicemaniria mathiko-ini riu thiete uguo ri andu aingi ona matiamenyaga kana ni ndihu tondu ndaumire ku ndi munini matiamenyaga kana ndihu riu mbica ikihurwo ri nio monire ndaumira andu makimaka andu makianjia kurira andu manjie kinya kuririra uria ukuite ri maranjia kundirira nie
marauga woi mwana uyu Ngai ni woyo woi Jehova Ngai mwathani aria ikagio tigwagwa niwe mwiritu uyu Ngai aurirwo akioa muti-ini agithie na agithie thaici twamona agioka guthika nyina andu makirira na ni ngioya kinya rwimbo ngeina mathiko-ini ma mami na ngeina ile song rwimbo ruu ndarwendete muno kanami ni usiku sana usiniache gizani Bwana musahanda wako ukomi nilipeke yangu kanami ndaina rwimbo ruma andu maririre andu amwe kinya MC uria watongoragia mathiko akiremwo ni gutongoria mathiko andu makianjia kurira amwe magwaga kinya aria matecire mathire kuririra ukuria mathire uria waurite akanjoa muti-ini athire kuririra andu maririre makirira ona matirarira mukuiru uyu ukuite mararirira mwana uyu tondu Ngai ni mona riri wa Ngai iguru riakwa ati ndiakuire ndi moyo ona meciragia ni airitu a Nairobi mamakire muno makiuriria riu makirwo ni sister yake ni mwana wake makigwa kinya ni agiire mwana Ngai na mwana wake ikara na brother ya baba riu tugithio uguo ucio wanjoire muti-ini ri twarikia mathiko ri ni aoire msama ni okire akinjira mwana wakwa ma undekere tu ni njui ma ti kwenda gwakwa ndekire uguo unjoere ma uguo ndagwikire ni undu ndacokire kwirira baadaye undu ucio ni wathumburire muno na undu ucio ni wathumburire kinya ngioya Ngai andekere na ni ndamurekere na ngimwira ni ndakurekera bio na nimekusamea tondu aba mwana kere brother baba ni amwiraga atiri mwana ucio aturaga na ruo uria wamwikire na riu murekanire akioya msamaha na ni ngimwira atiri ta baba ri ni ndakuhete gitio ona ni undekere bado tukioya na msamaha na tukirekanira riu twathie uguo ri ni maugire atiriri ni maugire na ni ndirauga maiki ino ona thaici ndire na uru nake nilimsamea nilimsamea na ndamutu ni ta baba na ndimwete gitio nilimsamea no mucie ni ndithiaga ni nduthia guku guthie kumarora aca ni ndithiaga ona baba uyu munini aikaraga Timau ucio ti riu gwitu ni kuria ni mbere ya ni Meru thiete naku na mutiaragia ona na thimu ni twaragia na thimu ni ndiendaga guthie ku muno tondu ni rimwe ni ndathiaga ringi kiundu giekika ngathie undu wekika ni rimwe ni thiaga no kiria kiatumire thie no menya bado ni ndathie ku nyonaga tu memory ukaigwa ruo ni undu wa mateso maria wonaga ngitigiraga muno guikara ku ni nyonaga atiriri maro mau maota kungora ni ngindikore ni ndacoka mathina-ini ndiendaga biu tondu ucio cucu ri ndi ndathire kumugeithia ta riu mathiko ma mami ni ndamugeithirie na ndamugeithia aikire kiaro ndangeithikire ni kumaka ati uri o muoyo ndangeithikire ona uririe atiriri ni aturaga ni aturaga riu ni kundu kuu ndiendaga guthii na cucu tondu ni arokire arakua ri ndiakenerire gikuo giake na ndiendire na ndiamoyagira akue ni ndaoyaga Ngai amugarure na atuike mundu mwega atigane na urogi ucio riu ndiendaga guthii memory icio bado no indirikanagia niki itendaga guthii riu ndathire uguo makiuga atiriri tondu mwana uyu witu ena talent ri ni tugumusupport nona uria mathiko-ini mundu akuagirwo andu makauga atiriri ciana ici ni ciandikwo tondu mwana uyu witu ena kiheo ni tukumusupport no me amwe ni mekiraga kinya cia maeni makaoya maiki makauga aria uria megwikara na ithui uria gutire ona umuthi nduraga ndiangagira twina sister mundu aturaga yangagira njira ciake no amwe ni kuri amwe merutire makini support kurekodi maire mundu ni arutaga okorwo ni 200 okorwo ni 500 aiguka kwa akuire ngirira muno akuire 2016 aridi ucio ni aire 5,000 ucio ni anyendete muno tondu twacemanaga nake akarira aririkana uria ndatecirwo ni aire 5,000 na ni ngimatiga riu mwana wakwa agicoka ku ikaraga Timau ni ngicoka wira wa nyumba
na mundu uria wahotaga ringi wa family ni mundu ria ndumagira kindu kinini na ngithie ngikara wira wa nyumba na ngirekondi rwimbo. Na rwimbo ruru warekondire ri ruru wahotheirwo mbeca ukirekondi ri ni rwi video-ini kana rwi kuthaici? Tondu rwimbo ruu ni rwaikarire studio 1 year itari na mbeca, tondu ona kurekondi ni very expensive. Kurekondi ni mbeca nyingi muno, na riu ni ndandikaga wira ucio ndarutaga wira wa nyumba ri tondu ndeheo 3,000 ri ndahakikishaga ni ndatuma mbeca kwi mwana na ngakikisha ongiri ni ndathi ndanekera producer kamwira andika receipt ndenda kurekondi, andika receipt. Ndona 2,000 ngamwira ndagutumira 2,000 andika tondu ndenda kurekondi. No ni ndathire uguo na ngirekondi rwimbo ruu ngiuma studio. Ndukiuma studio riu ni ndarikia na aya manjandikite wira wa nyumba ri ni mancangiire o tubeca tunini mandeithirie na ndi macokagiria ngatho. Na ndathire ngishuti video, ndashutire video na ndateithiririo ni mundu gushuti video iyo. No ino video ndingihota gwikira YouTube, no nginya njokereire video. Niki kiratuma ndungihota gwikira YouTube? Ona uria wanshutirie I think ni kamera ya ende iyo. Kamera ya thaici tio ya ende iyo ndiumire wega. Ndingikirwa YouTube ndiri yani ndireiyura screen, ndireiyura screen. No ngai andeithia ni no ndire shoot video njikire YouTube. Riu ndingihota gwikira YouTube video iyo. Na rwimbo ruru no utuhutirie hanini muthikiririe aigue ni rwimbo ruriku no hakorwo na mundu ungikorwo na nginya kamera yake uge na nie ni ngumushutira video rwimbo ruu no ngai no ahuthire mundu tondu ahuthagira andu. Utuhutirie hanini nigetha turuigue. Rauga atiriri, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi Baba, niweze kuvumilia. Majaribu ni mengi, ni kama moto unachoma roho yangu. Asubuhi ni haya, jioni ni mengine, mambo yamezidi, yamekuwa magumu. Mimi siwezi Mungu, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi Baba, niweze kuvumilia. Amen. Nyumbira moyo mweru ona wagerera mariku no urauga nyumbira moyo mweru ndui kurumena ni kuga ati nyumbira ngoro theru otegukiririria. Tondu in Psalms 51 Daudi anasema Mungu niumbie moyo safi, na mimi nikaambia Mungu niumbie moyo safi niweze kuvumilia. Riu niguo nshuti video ino kuria ndaikarite wira ri tondu mwana wakwa ni atesekaga. Riu ndahoyaga Ngai andathime tondu mwana wakwa onake ndaikarite wega uguo. Ndaikarite onake wega. No nicokagiria acio ni maikarire na mwana wakwa, acio brother ya baba ni maikarire na mwana wakwa tondu ndahotire kuruta wira wa nyumba na ndamatumagira mbia, no gutiagaga tumathina na aria pale na pale ikosagi na mundu ni mundu. No ikare nginya kwa sister yaku na mwetanie riu no ikare kwa unengere nginya sister yaku mwana waku age kumutriti wega. Mundu ni mundu tu. No ndi macokagiria ngatho ni agu maikarire nake ngihota kuruta wira wa nyumba. Riu njikarite au wira wa nyumba ri ni ndaumire wira uyu wa nyumba na ndahoyaga Ngai muno andeithie onokorwo basi ni gukombora kanyumba ka mabati andeithie utegwikara na mwana wakwa tondu ndirakena tondu ndathi mucii ndirona mwana wakwa ikarite wega. Mwana ucio aratinda akirira muthenya kinya nyitage nguo ngithie ngicoka arirage muno ndukandige guku we ndaikarite wega tu. No nindahoire Ngai ngeraga Ngai andeithie tu onokorwo ni kanyumba ka mabati njikare tu na mwana wakwa ni aso tu tondu ndigutura wira wa nyumba tondu ndarutite wira wa nyumba miaka 10. Riu ri ngihoya Ngai muno na yakinyire andu nie ngira mutumia uyu atiri nie ndathi December na nie ndigucoka wira wa nyumba na ndirakuhoya atiriri ngwe time 1 week wethe muiritu ungi na ni tondu mutumia ucio ni anyendete muno nitwikarite nake wega fiu na ndiendaga kumutiga na matharau ndendaga kumutiga are muiritu ungi ndimuonie wira na nyume tondu ndiaumaga na uru ndaumaga ni undu wa mwana wakwa.
riu ni ndaumire ku na ngithie mwiri tu twarutaga nake wira jirani athiete akamba agakombora nyumba ni athire agikombora nyumba mbere yakwa riu akinjira atiriri Christine uka tuikare nawe turianagire nyumba yariago 25 shilling 2500 tuikare nawe turiage nyumba riu ndathire nie ngitiga wira ngithie ngikara na mwana na mwiritu uyu akinjira atiri ngire mwana ni ndathire ngigira mwana kwa brother baba na ndagira mwana ri matiakenire thinki mendaga tu mwana ucio ikare au no nie ndonaga mwana wakwa ni arateseka ngioya mwana wakwa ngiuka nake riu ndoka nake mwiritu twaikara nake ri rimwona ndathiaga ngendia kwinja nona kwinja ngathi kagura kwinja tondu ni nyendete hard working ni nyendete ku hard work ndiendete guikara uguo na ni ngeragia njira ire yothe ingiota nyone ciringi no me muturire wakwa aso ugatura muturire wa mathina kinya ukakora tu ndurenda guikara uguo na ndurenda gutinda ukira andu ndeithie ni ndathire ngianjia kwetha juice ngathie ngagura juice ngaringia ngathie kwenderia andu a mujengo iniguo mwana wakwa ingire cukuru na mwana wakwa riu thaa icio na ndari kinya na nguo ndirathie kasarani au primary ngetio ngirinya na ni riu ndire na mbeca tondu ndaumire wira wa nyumba ghafla na ndarekondaga ndekaga atia na ni ukomborire hindi iyo nya nyumba eno ni yambia cigana 2500 twari na mwiritu uyu riu ngathie ngendia kwinja yo na Ngai ni andeithagia ngaringia gathi kacuba gagathira Ngai ni ayaga favor Ngai ni andeithagia na ndina mwana wakwa ni ndathie ri kinya uniform ya mwana uyu ndirathie ngetie 1000 ni ndema ndathire ngirira mwarimu ngiauma ngimwira mani ndire na mbeca mana undeithie tuma akinjira ruma nguguteithia atia mwarimu ucio akinjira atiriri ika uguo we tondu nafathi ino ni guthira na andu ni mararuta mbeca cia Dex na riu ndundu ndire na mbeca ri nafathi ino wona kasarani ni guthira ika uguo rucio ri ure mwana ndukatware kiria ndukamutware ofisi we ure mwana report na ta imagine Ngai agerire au ni ndatwarire mwana akiripoti na tondu ndiari nginya na uniform ya kuingiria mwana ni ndirikanaga ndahoire kinya tondu ndirerwa arakishe mwana uyu aripoti tondu nafazi iyo ni kwaga ndahoire kinyatha kia mwana ungi mutumia ungi wari jirani ya mujaruo ngimoya kinyatha mwana wake ari mwana mutungu ngimoya kinyatha ngioha ndoire na ngituma na shindano wa mwana wakwa agithie na ngioya shati ngioya furana ya cukuru ni mandu aikirite manyamu manene no ndenda nigua aripoti tondu nafathi ndakinya ni gwetha mbeca cia kugura uniform ri nafathi ni kwaga ni ndathire mutumia ungi ni aiguire tha na akemaga na matatu akinjira atiri thie gikomba njethere mwana nguo ngithie ngigura kinyatha kiu ni ciaiganaga titatha ici indo ciina goro ni ciaiganaga ngithie ngimugurira ilikuwa 2013 ngithie ngimugurira uniform na mwana wakwa next day ri ndathire na kinyatha kiu kene ngithie agithie na mbere akingira cukuru na cokagira mwarimu ucio ngathomana na kinya mwana wakwa umire cukuru kou atari aurio ona matiamenyire uria ingirire ni Ngai guthondeka njira rimwe Ngai ni athondekaga njira na gutire njira atangigera na gutire mundu atangiuthira aguteithie riu ni ndathire uguo tugikara na mwiritu uyu ndirikanaga muthenya umwe ma mwiritu uyu nake manjaragirira na kiatika makanisengenya tondu mwiritu ndamwete rugano rwakwa uria itari na ciari uria thinikite uria ndekire agathie akaheana rugano rwakwa kuri andu a buroti riu andu makiona ni ndi mundu utari kiene ndi muthini ndi niki ta imagine kinya kiatika ajitaka maskini oi Ngai mwathani kinya kiatika ajiraga atiri maskini wewe na nie ndimwitiirie na onake ni kienagio tondu ni kwe wetwo nyumba no yani ta imagine muthini ageta uria ungi muthini
ni undu wina ruo muno na nie ndimwetirie akanjia kunyingirira buri rimwe no ndonaga kinya agithambia ubroti ndingithie kinya kioro tondu nie guthana mai mau yani kumena buri hatari gitumi arafu ciana ciake cioyaga mwana wako ciana cia broti tondu ciana ciake atika ni cierite ciamerite atiri mathina makwai ciana icio igathie karuta mwana wakwa nguo magamuthekerera ati ana suruari ya ndani na ne mandari ndari na thuruari ya thini tondu kuria ndamuruta gicagiri nguo cia gicagi ni ciari gashu riu iria nguo ciothe ndaciteirio ku gicagi riu ndamugurire nguo igiri ethambaga utuko na urucini ri agekira yo ngi yoma agekira yo ngi mwana wakwa amerete manyamu nona maria mwana aremagwo ni gwithambia amerete guku ona uthio ni ungi agutemire gitagwo gikuri ni undu wakwa gwithamba maguru moko ki riu ndamuthambagia ngamwaga maguta ndamugumuthaka kinya kauma thakame ndonaga wa kumuthambia ku riu ri ngikara uguo ta imagine ndirikanaga muthenya umwe ma ndakombire kiateka ucio chapati ya ciringi 10 ngiremwo ni kuria arugaga cabaci ni arugaga cabaci au aine na kiroko ngimoya cabaci tondu mwana wakwa ni aririre ena ngaragu na ni ndirathie muthenya ucio ndathiete kinya na juice ngacoka ndinaguru no me ni muthiaga na indo rimwe ikaga kugoro yuma cabaci emwe yazambiria au itura riu igima au Kasarani au Mwirigo andu mathekagirira makauguria ndina thina kinya cabaci ya ciringi 10 ngaga kuria ni ndathia rimo gukomba kinya kindu ndathie nduka-ini gukomba ndona customer ni cioka ngaremwo ni kwira ucio wa nduka uria ndirenda orire ndathie kumwira customer ingi agoka ngaremwo ni muthenya ma akinjiria ati niki ukaga ukaikara ngamwira atiriri ndoka gukomba no ndirenda thekerero ndona atiriri ndagukomba ningi ni kumenyeka mathina makwa na niguo zambire mandaumaga broti andu othe makandora nitandandikitwo kibawa mwenye shida ni huyu mtazameni yani ukauma uguo andu othe nowe marorete nowe maraririria kinya mwiritu uria muraikana nake ni athire kinyume nawe araikara unake akaria mathina maku akagutuma usambe no ni ndathire uguo ndirikanaga ma muthenya umwe ma mwiritu ucio tondu ni ndiari na kindu nyumba iyo ndakorire gitanda kiari giakwa ai mwiritu endagia gitanda 1500 na ngigura ndauma wira wa nyumba riu itagirite mwana ndagurite gitanda no mattress yari yake ndirikanaga muthenya umwe ma ndathire thiete kwendia juice ngiuka ngikora ni oire mattress na gitiki ari na kia bao ni mwana wakwa akomaga ni oire mattress na pillow cia giti aitha kwa jirani ati akiuga atiriri ni tukuona atiriri kani eguka gukomera gitanda kiu na eumbire nakio maundu ucio ni watumire mandire mwathani ndatigirwo gitanda ni oya indo aitha kwe jirani maundu mau ningi ngimuthaitha agiuka riu twikarite uguo ri akiria njikanagia tumatharau ni ndasave ndina mbeca ciakwa nona 2,000 riu twagayanaga kindu 1250 ni ndasave nie ndina mbeca ciakwa nie no ni ndoka ndakora nyumba ihingitwo ndamurira thimu ngamuria atiriri nduhingurire na ni gutukire ndina mwana nja akinjira atiriri agent ni ahingire nyumba na kumbe ti agent aingite nyumba maritie na ngiateka uyu mahingire nyumba nthie kuria nguthie na mwana wakwa imagine nie ndina mbeca ndiramura thimu ngamwira atiriri nduke ira agent ucio tondu ni muwaine okay igure nyumba aigure nyumba ni njikite tubesa twakwa kuwi na urute ciaku tuigure nyumba akitira atiriri nie ndire na mbeca ngimwira na nie ndina cio ndireke basi tumwe ici nuthu akijira mimi ni ndathie theka kurara kwa kazini yako mandathire kurara ndathire ngioya kiraro na mwana wakwa na muthenya ucio ngi mwana wakwa ndathire cukuru tondu riu no amenya eguthie nake na nyumba ni hinge na tamaka uraingirwa nyumba wina tubesa yani tumatharau mathina mati makumite thutha ni aikarire andu ona ndarenda riu araruta mattress agakoma gitini mirigitini yake
Ni yakinyire andu ngiaria na jirani mwiritu ungi wari jirani au ngiaria nake ngimwira atiriri ndeithia tu njikare gwaku onokorwo ni thiku ithatu Ngai ni ekundeithia njethe nyumba onokorwo ni nguona nyumba ya 2,000 ri Ngai ni ekundeithia. Na story iyo yathi ri ni kuria ndathiaga kwendia juice ri ni ndathire ngira andu acio ndendagiria kahua na mundu ungi aire 2,000 foreman uria warugamagirira nyumba iyo yako aire 2,000 akinjira atiriri njithie njethe kanyumba ka 2,000 na njethe kuria gutari na deposit na ni ngikara kwa mwiritu uyu thiku ithatu ngithie ngetha kanyumba ka 2,000 ndetha kanyumba ri ngioya mwana wakwa na nguo ciakwa ndirikana mwiritu aire citi na ucio ungi akieka muringeti ucio ungi mundu ni ayaga kathafuria uria ungi akaega ciko uria ungi ngianjia muturire au ni tondu ndari na gitanda ngioya gitanda giakwa no tondu ndiani na mattress ri ndatandikite nguo ciakwa na kamuringeti ka ndayo na kaciti ngikoma na mwana wakwa na tondu menye Ngai etawa Ngai na ni ngutura ndiokete Ngai uyu onokorwo ni ngeragira maruo Ngai ni okaga akathondeka gacira njikarite uguo ri mutumia uria anyandikite wira nyumba umenye ni Ngai akihurira thimu akijira atiriri hi Christine nkamwambia poa unaendeleaje nkamwambia mimi niko poa ona ndiamwirite ndagira mwana wakwa ndiamwirite ndagira mwana no ndamwiraga ni ngugira mwana no ndiamwirite already ndimugirite ona ngigerera maruo maya ndiamwiraga no ni Ngai atumire aurire thimu akihurira thimu akijira atiriri leo ni Sunday ukuje usalimia watoto wako. Unajua watoto wananiuliza ule Auntie Christine alienda tondu ndarendire mutumia ucio ciana mwana kinya agithie cukuru miaka 4 ciana icio ni cianyendete fiu ni manyendete ni ngitiga mwana wakwa ku agithaka ngithie ngimwira akithira ai Christine habari ya mtoto wako nikamwambia ako sawa akijira no agirire mwana ngimwira ngimwira akijira wikaraga ku ngimwira ni matura ikaraga na mwiritu ngino aranjikire mathara uguo ndirathire ndirakombora kanyumba ka 2,000 ona ni mundu raire akijira Christine wagerera maruo maya mothe na ndungiuka kunjira na umenye ni ngoyaga ta sister akwa uria munini ndungiuka kunjira ngimwira athiriri ni mani uria itoi kwa mundu mathina ati nduike murigo wa mundu ni ndirahinyanaga yendi ndirageria uria nguhinyana biu ndiendaga kwe mundu mathina makwa ndirenda gutuika murigo e mundu akijira ma serious tuikarite nawe miaka 4 undereire mwana no njage undu wa guteithia ona to njoye mwana ucio waku na njikare na tuikare na inyo ona okora ni meri 3 wibange tondu ni ngui ndungiteceka uguo ngimwira ni ndirakomborera kanyumba ka 2,000 ni aire akiestofu akigurira mattress akimuringeti agicoka akinjuria atiriri no ungienda wika atia ngimwira atiriri ni no nyendie kawa ka kendagio ka 10 bob ka 10 agithie akigurira kanyamu ka kwendia kawa kaka ka 10 I think yagurire 1800 agicoka akinjikira shopping ya 1 month na akigurira mattress ai njukite uguo kwanza andeire kinya nduthi njukite andu acio manjia kugega ira araingatirwo kuri arathira na kanyumba ona ndarari na thaburia ndarari na ki andu manjia kugega eni niwe wina mattress njega uguo kwanza ile ya blue niwe wina mattress njega uguo Ngai ni ngikara riu ngianjia kuruga kahua nona riu kamuturire Ngai ni ndiraconorirwo ira na Ngai ni atuma mutumia uyu aurire thimu niki giatumire aurire tondu ni Ngai amenyaga ni kuri Ngai matuini ngianjia kwendia kahua na ni Ngai akie favor ngianjia kwenderia andu acio munjengo Ngai mandarugaga kahua maita meri ngianjia guthuguma kindu ta 600 500 pande kanyumba kau na ndaje kugura kindu ndaje kugura ngagurira mwana wakwa guo uguo na tuthurari twa thiini na tuthurari twa thiini ndondo ndari tondu mwana ucio ni ariraga muno na nikamwira atiri usijali baba yangu kesho utakuwa na nguo nyingi hivi mpaka watashanga ni nderaga mwana wako ndukate mwiyoko huma tuikarite uguo ri ngithie na mbere kwendia kawa ngithie na mbere Ngai akie favor ya kwendia kawa mutumia uyu wa brotiri mwene nyumba na tiwe mwene nyumba ni ciari cia brother yake ni arugaga uja akona ndathi na kawa gacoka
ai ngoka ngaruga kangi ngacoka ai akianjia kunyonera wivu akianjia ningi wiru ngoma ningi akiingirira mutumia uyu akianjia kunjira atiriri ati mangioka andu 10 tawe igiriaga biro ya mai maingi muno ati ni urahuthira mai maingi muno ati twikite mai makwa ni muraruta nao biashara ni uri urugire kahua ni arona gathie kendia kazo andu manjia kuigua ningi wiru kimuria atiriri riu mari kahua gaka kamutungi kaka karahuthira mai maigana kwaria tuma aya mena ciana maraurira na guku ri na ni ndina mwana omwe ri na ndiri na muthuri ri igire na ciana ithatu kana ndiri na muthuri tungihũthĩraga mai maigana igire na family nene ri tungihũthĩra mai maigana matiga kunyingirira na ni kwa tiga ndukareke ngoma andero wa wiru thiini waku ndaraigua anjirire atiriri ati wethe nyumba kundu kungi na turemetwo ni kuriha kwanza na ngai andeithagia ngendia kawa ndamuriaga tariki imwe na niyo yari nyumba yakwa kwa ndiambite gukombora nyumba no ndamuriaga date 1 tene kinya neiba majuri kone anire mbeca tondu ndaciona ri ndiendaga wikara no me ngirigire ndaciona kaneana mani anjirie kunyingirira mangaingira nyumba ningi ngarira kera ngai atiriri riu ningi kanyumba gake nditaiga turu nyumba ya 3,000 ningi ngiri icio cingu icio ingi ciena mbeca nyingi na ni marenda deposit ndungithie nyumba utane na deposit riu mangarira ngorigo ati ni naku guku kai gutura na thina kinya ri mwathani kinya ri mandainaga rwimbo rurauga atiriri thinono tondu nduraga ta thwariga ya weru itura riayo riri uthiini wa thu ciayo ituraga iriaga nekanyue ugite ituraga iuragia thina uyu ugathira ri nduraga ndiuragia thina uyu ugathira ri ndiage urukite na nganyue urukite nduraga ndiuragia thina uyu ugathira ri ndiage urukite na nganyue urukite yani urina wathi gugacira kiundu gigoka urina wathi kugacira kiundu gigoka ningi guku ri ni ndanjia kamutuneni na ndi working yani mutumia uyu ningi nenda kuigua wiru riu ndauragia atiri kethina uyu ugathira ri ngai ukuria ndathie kiundu gigekika riu ngiurira muno ngiuria ngai atiriri mwathani niki mutumia uyu arenda kunyingata uthiite uguo ni ndathire ngicemania na pastor ungi akianjia kunjira atiriri ndukamake ndomenya niki uragerera mau mothe muti utari matunda nduikagirio maiga matunda maria ngai kiundu kiria ngai ekirite thiini waku nikio oando wathi ugaikirio maiga wathi ugaikirio maiga ta Yusufu ndaga ona akaigatwo athi akaigatwo riu ri ndanjirie ngihoya ngai ngimwira atiriri mwathani ndahoya atiriri ndauma guku ri undeithie kuria nguthie ri onakora ndiri na deposit ri ngai undeithie kuria nguthie mundu ucio ndakanjitie deposit tondu riu deposit na nyumba ni 3,000 icio ni 3,000 ngiri icio mbeca ucio nako riu na wina mahitaji no muri aria no mureka atia ni urathomithia mwana riu ri ngithie ngai akindeithia ngithie gwetha nyumba andu na nyumba icio yari angio 3,000 ngithie ngiaria na mutumia ucio mwene nyumba anjirie kundeithia ngiri 2,500 na ndikamunengere deposit no na ngai ni athondeka ngai wona igwa maoya makwa nie ngithama kwa mutumia ucio na ngithie gwetha nyumba andu angi riu nie ndathire uguo ngisave nio ndasavire ngiota gusave ku record ku shoot video au nio ndatire ku shoot video na tukwari na muiritu ungi warutaga wira wa nyumba na aitawa Alice na Alice ngai amurathime muno ni anyonirie mundu uria ukundeithia video ndekundeithia goro aitawa Solomon Ng'ang'a ngithie gisutura video ni Solomon Ng'ang'a iyo na kamera icio cia ndio ri I think itiari ta cia thaici gutiari na ma YouTube gisutura video na ndandeirie goro andeirie kindu 15,000 rwimbo rumwe kana ciothe
Cigana nyimbo 7 na ndacuti video ri ndathi kanyumba gaka ri nditanjirie ndacuti video ngianjia kuona atiriri tondu ndacuti video ri na ndirendagia andu ni maranjitagia CD ngamera ndire na video manjira cuti video ndimatwarire rio kuria ndathiaga munjengo ri ku andu maraka ndathiaga ngamendiria CD na makagura muthenya umwe ngithie ngendia CD ta makangithuguma 700 riu andu ngiona atiriri anga no nyendie CD no tigana na wira wa kawa ngianjia kuga atiriri tondu Ngai ni andeithia ndacuti video reke ndigane na kawa ndigane na kawa weine riu nyine riu nyanjie kwendia nyimbo ciakwa na ngioya karedio ndi ndataragwo ni andu makanjira gura karedio na muthuri ungi ni anguriire karedio na ngigura karedio ngithie Kirinyaga Ngorogon Road ngithie na karedio gakwa ngainira mundu akagura CD ngainira mundu akagura CD ngendia mangiri ngiona wira uyu wira uyu wa CD ngira Ngai ni thengio mwathani anga wira uyu wa CD we ni urateithia niĩ ona kacuba kanyamu kare ndirari na witikio ndauma andu ndikwenda gucoka kanyumba kanyamu kare ndendagia nako kawa ri ngenderia mwiritu ungi wendaga kwanjia wira ngimwira wira uyu na wakawa ni mwega ni ndaruta na wancutira video na niĩ ndirenda kuina ni ndirakena no menyeire ndirathire ndendia CD mandendia 700 ndirendirie CD 10 hui mwathani ngikena Ngai niĩ thiete uguo ri ngithie ngendagia riu ndathire ngendia kanyamu kau ngathi riu thiete uguo Ngorogoni ri ngicamania na mutumia akinjira atiriri na tondu rwimbo ruru rwaku niumbie moyo safi ni rwega ri ni gukuonia ria uguthie kuina ngimuria niku mathiko-ini ngimwira atiriri kuina mathiko atia mathiko nguthie kuina atia akinjira atiriri ona ira ndirari mathiko na juice ndaumite mathiko mangi na ini ni marokaga makaina na makendia CD ta muini ungi arinire rwimbo rwa mathiko arendirie CD 50 arinekire na 5,000 na andu nginya family ikamurathima ikamwira atiriri ni thengio ni waturathima ni watuma igongona riri ni watumiriria ni thengio akinjira ikogwe thiaga mosari ngamwira acani wathi mosari gwika atia ati thiage mosari ngathie ndore kuria andu makuite riria mundu ararutwo ukamenya aratwarwo ku kana riu ri akinjira atiriri uthiage mosari kana ukarora Inoro TV ri matangatho magikuo arafu ri ona kameme ni tangatha gaiku ukandika kuria mundu ucio arathi ngimwira asa ni mathiko asa ni ngimwira ni okoro yo nduthuire ni kuona ithanduku ria mundu mukuo ni ithanduku ria mundu mukuo ni ona ingiona mundu akuite ni njuraga biu na ndiendaga kuona ithanduku ria mundu mukuo ni akinjira atiriri ithanduku ria ni na rabata nario batitithite uine wone mbeca ngimwira riu ri ithanduku rikiri au ni ndota gufendi ni ndiendaga kuona kindu mundu mukuo ni akinyonia uria nguthie na akinjira atiriri thiage KU ino ya haitu akinjira uria guthie na akiurira muini ungi na akimwira atiriri muini ucio akimera uria mathiaga ni ukira rucini ndakira muini ungi atiriri ni ekawira ndirerira oi no ni guthie mathiko ri ni nguthie we ucio muini akija mathiko ni ona ndanero no ndigithie kuina mathiko ni ngikira ngithamba wega we na ngithie KU mosari nima muthenya ucio andu marutirwo ku 70 nima ndire ndona andu makuaga ni ndiamenyaga andu ni makuaga uguo huyu ithanduku mani mundu aruta kwa ndona family ikire na ni ngarira magithie kuona mwire ni ndiraona no kurira acio makaruta magathie no renda guthi kuina angi ningi magoka makaruta makathie umwiri makarira ni no mani ndaturite ndaririre ngiuga atiriri asa ni ngicoka nyumba ngiuga haya ni oro cio waku orangenia ndi muini no ndire ndakinya au ni ngicoka nyumba ngiuga atiriri asa huyu aranjira nthie mathiko ni andu mararutwa makarira ni nguthie kurira au nguthie atia kuina mathiko ni ngicoka nyumba no nducio ndeciriria muno ngira Ngai atiriri courage basi
ukorwo Ngai urenda ndute wira uyu ri encourage next time ningi ngiukirira ngithio kiu iyo ngiroka riu ngiuga atiri riu nguthii atia mundu uyu arathi kwa ndimoi anjirite thiage ngarora family iria ina itonga andu mena kindu andu mena itonga ngarora family yo alafu ukathi mathiko ku ukathi wakinya ukoya rwimbo kaina na uguthi na ki ukaica ngari ciao riu ri anjirite atiriri ati mauri aria matari na ngari ri umire riu ri ati ndoria aria matari na ngari ri nyumire ona njuge ndire nanga wa family kana we friend riu ati nyume tu ati no menya matikuria riu ni ri muthenya wa mbere ngithie ngiaria na mwanake ngimwira atiriri mwathie mathiko mau akijiro ni tata wa itu akuite akijuria atiriri we urathie mau ngimwira atiriri aria tuukaga nao ri ni ta moririe thimu aria tuukaga nao ri ni ndiramona no me ne kwenania akijira atiriri aikora ukite mathiko mao mauririe thimu ri ndoinuke riu mani ngimwira atiriri sawa reke ndi maurire ringi ngiura kimwira thimu yao ndiraingira na gutiri angiona atiriri roho Ngai akindeithia njaririe mwanake ucio ndona mwanake uti muru ri neko ni understand ngimwira atiriri ngwire ni manjukite mathiko thi mathiko ngeine nyendie CD ndemweni ici CD ngwite akijira atiriri uthia mathiko mato asa ndamwira ndathie ringi no ndirenda guthie umuthi no thie mathiko ma matata wanyu akijuria ngimwira atiriri no witue ni unjui akijira no ndugathie kuhuina uturirie no menya ini mathiaga aini ni metagwo mathiko maine makarigwo riu nduguturiria ndamwira asa ni ndikumuriria ni rekethie ngeine nyendie CD ciakwa mwana ucio akijethera ngari na ngithie akioera MC akiwa mwiritu ni ndimwe mwe andu-ine ni ndathie ndaina ri ngiana ka story gakwa ngiuga rwimbo ru ndatutungire district-ini ndenda kwiyuraga ni kugerera mathina maya alafu riu ngina iyo niumbie moyo safi woi Ngai ndina rwimbo ruma Ngai andu makianjia kurira nigi mathiko-ini mama kiutio ni story yakwa makianjia kurira ndarikia kuina ucio MC ucio anjitire CD akijira atia re CD yo nini ngugura CD ndi wa mbere kurikia kuina uguo aujia aya othe maikarite au CD re ona igongana ni riambia kurugama ninjaje kwendia CD MC akauga gura akanyita CD ta 10 ndagirite CD 50 akanyita CD ta 10 akinyenderia CD mathiko makiujio kwanza ucio muujia aujire moyo safi aujire na rwimbo rwako nona Ngai family yo ma igiuka kinya family ikigurira kinya mundu wa family aire kinya 500 akijira rwimbo rwaku ni rwatumiria muno uyu ni mami witu kwete na ni thengio uria mwanake ucio anjitite nake akigurira CD ake 300 akijira Ngai kumbe wina rwimbo rwega umwana no aturathima mani ndendirie CD ndetagio chwa ni mangikena ngiwa yenye uyu aranjira kanjuke mathiko-ini ri ai na mbeca we ni kwega anga nenda thukuma ni ndire ndanyita mbeca ici ni ngiri 5 muthenya ucio riu ri akinjethera nginya ngari ya kuinuka ni manda ndaya mbeca ngikia ngithie ona ndambire gutengera kwi muini ucio mwenzangu ngimwira atiriri ura ndirakwira atuthie mathiko ri ici mbeca ndeithia gutara ngeni magenete kinya ndanjia gucokeria Ngai ngatho genete muthenya ucio ngiakijira ni ngukubuata riu ni ndacika ki ngimwira riu tuthie tukandika mathiko tukaura mbica tukandika kuria marathio tukathie tukamenya no urarutwa riu muthenya umwe ri tondu ndiamenyete kurora miaka ndore mundu arathiko aretwa au na aretwa miaka muthenya umwe ndaingirire ngari family kie ngari ya mwiri riu family ri makianjia kunjuria atiriri tutikumenyete we turenda ukwira hu mukuire uyu ukwite ri mwitaini watia nake we wa family we kaingi oya mwathani ujova Ngai mekuncukithia ngari na ndioi kinya uyu ukwite Ngai ningiuga thi mwathani ni nguga atia ngimwira atiriri uyu ukwite ri arari murata wakwa no me matingimuriukia mama auge mamurie makumuriukia mamurio na ni akuire ngimwira atiriri arari murata wakwa Ngai
anake ake makijuria atiri munata waku mwamenyanire nake twamenyanire kaida karaiwe magitheka Ngai akire kiundu magitiga kunjuria ciuria icio Ngai guthie mucie ni muthuri wa 95 years guka wa 95 years ni wakuite niwe murataguo ndiarorete miaka ni igana mafamily ikinjita kando makijuria atiri no me twonire tutikure gicanja mangari-ini na twi muthafari wa mathiko tutigugucukithia tukurie tukuire wambe ukinyanywe omo thaici ta twire wiu ukite atia mathiko maya no nduiu no wiu wa family uiu makijuria atiriri guka wa 95 years arari murata waku atia na ni menyewe warora ri guka araturaga kanyumba au mucii ndaraumaga 95 years mwamenyanire nake na ni gatundu makijuria ni ui guku ngimera asa yapindire tu ndi mathaithe ndi mera uima njohera itu ni ma ni cover day aria tu ni ma ni ndi muini ni ndire mukora gituria kinya maru ngimera uima mutegecirie ni njukite kuiya guku ni ndi muini ici CD ciakwa ni thiaga mathiko kuina na ndaina ni ngendia CD no Ngai ama ndikimera ma uima mutikajikate itu rwimbo nafathi tu nyine tuma ni CD ciakwa kwendia na Ngai akiutia ngoro ciao haya akiwe ni mai ndiri muru reke tumwe nafathi-ini Ngai ngioera nafathi ngeana ka story ngeina Ngai ndagurirwe CD na ni mama agitwira atiriri ona tondu tuguaga wi mukora ri no merire ngoro citu na Ngai akurathime no thie na mbere na kuina thiaga ukuria ukwenda kuina na Ngai akurathime na ningicokeria Ngai ngathoma ni ndaina ni ndirathiete mathiko ni thiagite mathiko ta 3 years ukainoketie Riu ta imagine 3 years uthikite andu igana na ndumoe aingi muno na ndathiaga Tuesday to Saturday uthikite andu igana no ti kwenda ni undu wa mathina ni urabatara ni ndirabatara riu ni riria ndathire mathiko ri Ngai ni andathimire Ngai ni andaithirie na ngitwara mwana wakwa boarding riu ni gakinya form 1 kana ngimutwara boarding primary Ngai ni andathimire na ngimutwara boarding yari 2016 ngimutwara boarding primary muthiria kou kiria kou Murang'a wa muruta Kasarani ndamurutire Kasarani na ngimutwara muthiria ngimutwara yo boarding school na mwana wakwa athoma wega na ngigiria mwana ucio ni ndagereire ka challenge ngimuingiria form 1 amutwathie interview ri amwe ni maugaga atiriri ati nie ni nguthie kwira muthuri ni twayo budget ndairwo budget yaku 25,000 ya kuingiria mwana boarding school no amwe ni maugaga atiriri ati nie ni nguthie kunengera muthuri nie ni nguthie kunengera ithe wa mwana nie ri tondu nduri mundu nie ndari na witikio ri ngiuka ma mwana wako ni etuka interview ngiuka ngirugira mwana na agikoma umenye nie ndiyokete Ngai uri uturaga moyo na ngutura ndi moyokete ndathie uguo ndarugira mwana akoma ri ngituria maru ngioya maratathi mau na iguru nona maratathi kiria budget iyo ndaeto ya gutwara ngioya maratathi mau na iguru ngituria maru ngioya maratathi na iguru ngira Ngai atiriri Mwathani we Ngai wakwa niwe kirigiriro giakwa na niwe uteithio wakwa ngioya maratathi mau ngira Ngai atiriri no iguire uma na maitho ni onire uma na matu ni uiguire Ngai acio ngimekuaga maratwarira thuri maratwarira ithe mwana nie Ngai ndire na ithe wa mwana ndire na muthuri we niwe baba wa mwana wakwa na we niwe muthuri wakwa nie niwe ndarera maratathi maya mathome mwana wa ciana iria ingi ikiripoti boarding school ona wakwa reke a report tondu ni etukire interview na reke ngwire na ngirikia tondu twari na mweri umwe tu mwana ingire cukuru nie ndathiaga kuina mathiko mau ngona Ngai ngina maugo nduritie kinya maru ngina ni moyo safi andu maranjigira mbeca au mundu agoka kinya akangeithia na ngithi ngathi kagura ithanduku box ya mwana kagura matress tuindo reke ngwire niguo witikie Ngai niekaga maundu manene ari othe maugaga ni megutwarira thuri
nemegwatirira ithe wa mwana gutire mundu mwana aripotire boarding school mafirire muthuri neugire ndare na mbeca aya makauga matire na mbeca na makifeli no mwana wakwa nie aripotire cukuru boarding school kinya mutumia ungi anjitire akinjira Christine ni wafundithia eri kumtumainia Mungu. Wewe ulituambia unamtumainia Mungu na hakika Mungu amekutendea kava mwena wa Ngai. Mwana waku niingira cukuru na wito ni twaremwo ni kumuingiria sito itinaingira no waku niingira ngimera ni ndacokire gicokeria Ngai ngatho gicokeria Ngai ngatho biu na mwana wakwa agithoma akiri riu corona yoka ri riu ndungihota guthie mathiko ni mamba mahingo mathiko ni mamba mahingo na mwero atiriri family thiage ihiki riu nona ningi no aga kundu wira ni wathira Ngai ndina balance cukuru ngure anake ciana ni cioka nyumba wina nyumba uraria no nginya muria na mwana waku kiria waigeire ri ukianjia kuhuthira corona ne gutire mundu ungithie kwenderia CD urathie gugeithio umwenderie CD na andu othe maiumbirite mundu ona ndarenda gugeithio ona mundu ndarenda umukuiririe ngeikara nyumba ngeikara uguo kiria ndaigite uguo ri gikianjia guthira Ngai ngigerera ningi muturire ningi ugicoka aria muturire ningi ukiritwa ningi ni ucio waritwa ciana ni ciero ciana cia class 8 ni icoke cukuru sigeke kigera ni undu wa kigeranio ciana cia class 4 8 na nini form 4 magicoka ni mwathani ndarire niguo mwana ucio yake class 8 na mwana wakwa okaga na max magana mana tondu ndagerera ruo na ngathiaga kukinya gathaitha arimu ngamwira atiriri rori ma list yakwa ndurite mandere ndirite cukuru ino nje wega no ni corona irokire thaici ndire na cukuru mama ukatindaga ukirwo mwana ni akuingatwo na ta imagine ya Murang'a kinya oke Nairobi mangaririra Ngai gathie ni ndajirie kwendia twe ya freshana ketha kindu kingi ngiendia twe ya freshana tumaraci tu twa ngari ngihinyana ni ndageragira mathina makinya kundu uraingirwo nyumba ni agent kinya magoka magakworeria thitima aria ngimena thitima no we ukaikara utari na thitima tondu ina balance ya nyumba mandi ndariraga ni ngeria Ngai ringi ni mothe ndacoka aria ndirari ndarire balance yo yatigite kinya mwana eke class 8 na mwana eka class 8 mwana wakwa tondu ni onaga mwana wakwa mathina maria turagerera ni ndiroririo thitima tukaikara ndumaini ndatinire ugatinirio kinya mai kinya kundu ndatwarire mundu ucio kwa sifu akirwa igure timani no igirwa kinya ndurayo kinya mai no horirio thitima na tokeni ne yaku mwana ucio ta imagine ni angiakinyirie magana mana na mwana ucio riu thaici ri kahinda gaka ri eko akinyitie ki kirathi kiri riu ri Ngai ni andeithirie uguo meka ngigeranio na mwana wakwa akihituka ni hetukire wega no kora ndakinyire mau mana endaga riu kuingira form 1 na ukire thina no mwana wakwa hituka ningi ndire na mbeca cia kumutwara secondary na nena maxi je kana no nginya athie cukuru je kana ndingimutwara day school no ni ndathire uguo rimwe ndathia kwendia CD na ku bypass na ku Kamakis ni ndathire mangiaria na ngienderia mundu CD ngimwira mwana wako ni etukite nginya ngire ndariraga nginya maithori ngimwira mwana wako ni etukite na ndire na undu ngimutwara secondary na ndire ndathie day school tondu mwana ucio ni erutaniirie muno mundu ucio ni aiguire tha makijuria aciari aku ngimwira ni ndire na aciari family ngimwira gutire family ndeithagia gutire mundu ndeithagia mundu ucio ni autirio ni ngoro na akijitia namba na akijira atiriri nigutumira kindu na ni andumeire kindu na agituma mwana wakwa ingire cukuru na ndimucokagiria ngatho mundu ucio ari Ngai amwike wega na Ngai amurathime na Ngai amwike maundu mega ni atumire mwana wakwa aingire cukuru na ona ni tugucokeria ngatho andu aingi tondu no kigerera ruo ruru wageragira ri o gacagacaini ni kuri ona andu oru kwi andu marugamire nawe na ni twire Ngai ni thengio iguru riao na reke ngwire imagine njugaga Ngai ndaceragirwo no kaga ihinda riria riagiriire na ihinda riria riagiriire ati nginya ni twacemanirie
no kinyitana teni twina ihinda ri Ngai atwete tugaikara thi nigetha hote kwariria athikiriria aitu ni njui ma ati Ngai egwika undu mweru iguru ria muturire waku na ni ndirona maundu maya turaria nawe ngendo ri kwi andu ingi maragerera na family citu ukoragwo na kwiragwo kikuracho kiko ukoraga andu aria marakuria ni andu hakuhi ni nyonete andu ingi muno magiteceka na taarifa ino itu ya Gikuyu Eastern TV ndirenda tugoka tukaragia maundu tugacoka riu twarikia rugano rwaku ukauma no gathii ati tugatiganira oguo no nginya turikaga undu ati nigetha no guteithia na mbeca kana mundu ngi guteithia na mbeca no si he undu stagika taru maundu mau wageragina ni maundu ma magongona ni maundu ma roho muru wa ngoma na ithuĩ tũrĩ andu mehokete Ngai na he maundu maninagwo maundu ma igongona ni maninagwo na igongona andu a Ngai ni tũrĩ igongona ritu riria turutagira Ngai na ni kũrĩ ahunjia ona mangĩtũtaraga magatwĩra maundu maya tũgeragira ng'endo ri ati tũngĩthio ta andu mehokete Ngai ri mangĩtinĩkanga ate tondu no nginya tũtinie raini ici tondu ndakwira no uteithio na mbeca cigwikira maundu mangi na he undu kiugo kia Ngai kigiguteithia ma spirit maya mehere fiu no nginya twihoke Ngai na ni kuri Ngai matuini na nikio kinyite haha Ngai wa moyo akurathime muno na ahingure njira uria oi kuhingura no uria athondekaga njira na ningwenda kamwira turikitie show yo muthi utwire namba yaku ya thimu in case gwikona na mundu ihari ataru no wende gushuti rwimbo kana ona kwena ningugushutina rwimbo kana ona ningukurihia raithi kana ningwirutira nigetha umahe namba no mundu no ende erutire nigukena muno endo ya Ngai andeithie athondekere njira kinya mwana ucio ote guthoma tondu ni ndiathomire na ndiraria 25 tondu cukuru yari ni cukuru njega no ina goro na ni njui Ngai ni aguthondeka njira na ona rwimbo rũu studio rũikarite ndina rwimbo rũikarite studio for 1 year njagite mbeca na Ngai ni akundeithia ndurute na shoot video ira athikiriria namba yaku ya thimu he mundu ngienda gukuhurira akumiririe kana akwire okaundu nima namba yakwa ni 0724 764 209 0724 764 209 Christine Ngendo ni ndauga ni thengiu muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ Ngai wa moyo atũria mũrathimĩte na ni tũrinyitanagira hamwe na inyuĩ tukirehera turikirehe rugano o ta rũrũ kana rugano rungi rutiganite na ni turikoragwo nginya na mutungata ya Ngai agokaga agatumiriria after twari maundu ta maya reke agoka agakwira ati kwi Ngai matuini na agatuteithia agatwira tugukinya mutaratara uhana ate niguo tugateithanagia na njira ciothe Ngai wa moyo amurathime na mwendelee kunyitanira na ithuĩ endelea ku like video ici citu na gu comment tondu twi haha ni undu wa inyuĩ na ni tumwendete muno thengiũ muno.